Kabasia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Gikuyu nitwaingira gicunji kiria tugwetereire gicunji gia gatatu na mutungatiri wakwa Reverend Njuguna wa kuria Kayole ni arikitie kuingira mitambo-ini na rwaro rwarikia kwehera niro mundu witagwo Wambui wa Njora na ndona mutungatiri muhiuko hau giciria Wambui wa Njora arwaire kuria kanitha-ini kwa mutungatiri uria mwena wa Kayole ni ria kwa ndiracenjia ngetoma kombe pilot na ni Sunday ya mweri 17 ni Sunday ya kirathimo tondu twina ndungata ya Ngai haha ndureke ni mwekanya atugeithie wona atugeithia ri atwire atiriri topic iria enayo muthenya wa muthi ri ni riku Reverend wageithika ndageithika riru tureka o tureka o riru tureka o nie ndi mwega muno na ni ndagikena niwe goko ni mucii na ningwiraga kaingi uguo ndoka uguo kamenya ni mucii goko ni mucii ni ngiukite o matina ni kundu kwega ithuĩ tũrĩega Kayole na ndigũkwĩra no tũragĩthiĩ kanitha-inĩ no njuge nĩ ndĩrathiĩ kanitha-inĩ nĩkuonaga tondũ rĩu ti nĩ tũrathiĩ nĩ ndĩrathiĩ nĩngoretwo ngĩkuona Facebook live ũgakorwo wĩ wika tu ngoragwo ndĩ o nyiki ona ndakorwo no ngorwo na andũ erĩ rĩngĩ akũina ndirĩ mũndũ ũngĩ nĩguo rĩu nĩ niĩ kũu na andũ terĩ na Ngai rĩu ndigũkwĩra kanitha-inĩ no tũrathiĩ kwe no ndĩrathiĩ twĩna thayũ ngũririkania mwĩroreri wa Gikuyu TV kanitha witũ wĩ harĩa Kayole nĩguo tushauriane kanitha wa Jesus Healing Christian Church no nĩ Reverend Njuguna kuma Kayole ndiagĩũka wĩ karibu sana tũgwetereire mũno kuma rĩrĩa nyambĩrĩirie ngoretwo ngĩra andũ atĩ nĩ ũroka na ndakĩmera atĩrĩrĩ ndũrĩ weyagia koguo nĩ njũĩ atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ndĩna kiugo kĩa mũtwĩroreri andũ aingĩ mũno me nyũmba matikĩrĩ na kũndũ gwa gũthiĩ kanitha na koguo rĩ nĩ metereire kũrĩa kuma kiugo-inĩ kĩrĩa ũgũkorwo ũkĩmaihũrĩra na tondũ ndikwenda kũrĩa mahinda rĩ kĩndũ ingĩ tũtarĩrie rĩ nĩ waiga harĩa kanitha ũrĩ no nyende tondu kiundu giki ni giguthira ri ici twendi wandu turongereirwo no iguthira ni guthira tugucoka kanitha-ini mundu angetua guka ri ni ri na ri muka kanitha-ini riu ri muthenya wa Jumatano niguo ngorwo kanitha-ini kuma thaa 4 nginya thaa 9 niguo nyonaga andu tugakihoya niguo kuma Monday nginya Friday ni ngoragwo na lunch hour yambagia thaa 7 ekarika thaa 8 na hwaini ni ngoragwo na revival Friday yambagia 6 to 7 riu niguo muthenya wa Sunday ona ndoima guku niĩ no ngũthiĩ thaa thita no ndĩrĩkorwo ndĩ live Facebook na YouTube nĩguo ona rĩu nĩ wega andũ mamenye twĩ live gũkũ makĩnjarie andũ mamenye twĩ gũkũ kuona niĩ nĩ ũndũ ũmwe mekũnjetha rĩrĩ Reverend Njuguna Kayole tushauriane mũndũ angĩandĩka tu Facebook Reverend Njuguna Kayole tushauriane rĩu nĩ twatwarana thank you muno na rĩu ndenda o imwe kwĩ mũtũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũbundithie andũ aya na arĩa matete kĩĩrĩgĩrĩro magĩe na kĩĩrĩgĩrĩro rĩu rĩ ũmũthĩ kwenda kwaria ũhoro wa kĩndũ twĩtaga kĩhumo rĩrĩa mũndũ ahonoka rĩ nĩ ũbatiĩ kũmenya tondũ wahonoka rĩ umĩte kũ nĩguo na maumĩte kũ mwarĩa kwao nona tĩri tĩri nĩ ũrekondaga mũndũ ũcio kana nĩ akatherema kana ndagatherema kũringana na harĩa aciarĩrwo twĩ hamwe ũndũ ũcio ũngĩ kĩhumo nĩ kuga atĩrĩrĩ mwarĩ aũ tarĩu niĩ rĩ niĩ njĩtagwo Reverend Njuguna Njuguna wa Karũga wa Mũniũ wa Njora tarora ũcio rĩu kuma ũhe Njora gũka Mũniũ Karũga baba niĩ rĩ rĩu harabata nĩkĩ kĩambararirio hau hahana atĩa ũhoro wa gũtoria hau rĩ no nginya niĩ nduĩrie mũno tukiaria ũhoro wa kĩhumo rĩ nĩ tũkwaria ũhoro wa kũrengwo rũrĩra no anyita ndiĩ kana nĩ wamenya gukaguo angĩkorwo nĩ arĩaga kĩndũ nĩ gũkĩnyua ona ũtuĩke mũtungatĩri nĩ ũkũrĩa ũngĩaga gũtuĩria hau ũngĩaga kũrenga rũrĩra rũu rĩ nĩ ũkũrĩa ona ũngĩgakora mũndũ mũrũgamu acokete na thutha ndũkanamũtuĩre
ndukana mutwire niguo he nyama cia kwao atathondekire na nyama cia kwa mundu ni ciaragia eni na ni njeraga mundu atiriri ungimenya nyama cia kwanyu ci problem fulani tiga guthie hau ni go connect eni niguo ni wanyita kindu kia mbere kiria ngenda twambe tutana igira topic-ini ri andu ingi ni marigirwo ni gikuyu ni mundu wa gweta rurira ya ukuyuria rurira ni mukonyo mukonyo ni ndenda kwendaga umathathagurire ati rurira ni mukonyo na muciari wa mutumia akoragwo anyitithanitie mukonyo wake na wa mwana hau naho mwana ariagira enda na niho mugayagira riu turaria horo wa kurenga rurira bas nituthira mbere riu ri tathie thiini wa Ezekiel nigetha mwiroreri witu ri amenye turaria Bible Ezekiel 16 ri 16 ta thome mwe hau uthie kinya ngwira haria gukinyia imwe ikaiga atiriri ningi mwathani akinjariria akinjira atiri muru wa mundu menyithia Jerusalemu maundu mario me magigi tabotige muru wa mundu uyu ni munabii mwiroreri wa Eko TV ndangikinyukia ikinya ndangihota gutoria hatari ngai kigo giake munabii niguo uyu ni Ezekiel riu Jerusalem ri ni anjia kurira niki maundu maya mangoraga ndambiriria kaundu kanini gatitheremaga ndaingira kihiko-ini gigathira o wothe ndambiriria gutiri undu urugamaga o handu ndaingira ndihotaga gutherema akiambia kuria ati na githi Jehova ri ndetagwo Ngai wa Isiraeli kaĩ arĩ wa maheni kaĩ ciĩranĩro ciake citarĩ cia ma ndirikana uranyita riu ri Ngai nake ri ni atuma munabii o ri atumire munabii angikorwo ni kwari Ezekiel riu ndi haha Ezekiel ndaroka na ithuĩ twikuo na riria tukoima kuo gukiaki no matutanoima ri riu ni ngurugama ta Ezekiel nigetha njire mwiroreri thina wake niki tondu menyithia Jerusalem umwire thina wake niguo maundu make memagi ta thoma mwari wa gatatu kaiga atiriri rire mwathani Ngai ekuga ati woimite na waciarĩirwo kabotige woimite na waciarĩirwo mwiroreri anyite uhoro ucio muno woimite na waciarĩirwo ta riu twarie mari mundu uria wirundari na uria wikibirari tabia timwe timwe acha Ravington na Runa na kibira ti undu umwe niguo mukuru kwa jenga na Karen ti undu umwe niguo wathie Karen ukora mundu acha anyitete kagui kake kanogoke no kibira wathie ukora ngui rakira iki riu ndagaguiga reka no gakuona ngari no gakuona na gatheru muno uguo ri tiri o ti uyu ti umwe metigoti eno ti imwe twi hamwe na ndiuga ati wikibira ti mwega na ndiuga wi mukuru kwa jenga ti mwega na ndiuga wi Karen ri esawa muno na kyo wikibira ri kuri o maundu mangi ninge namo mega muno ringi ona gwakwa no ende gukira wa Karen nake wa Karen ri ena maundu make mega niki tondu riri uyu wikibira ungimwira Jesu ni ekumwika wega ni eguthikiriria no uyu wi Karen ri riu ni uke na uhoro mugima tondu mundu ucio ni haha ni biu twi hamwe uguo tiriri ti undu uyu waciarĩirwo na woimite kiu ni kia bata muno athoma hau ati Ngai ekuga ati woimite na waciarĩirwo bururi wa Kanani woimite na waciarĩirwo bururi wa Kanani uguo ni kuga atiriri nginya Ngai ni agweta thina wake umite o Kanani uguo tiri weho na turoka tuone baba na mami tabothome thoguo ari Muamori tathikiriria tiri ni Kanani uguo mathina make ona tiri no urachangira no urahuthika riu ningi thoguo ari Muamori aya maituguo nake ari Muhiti arabu ningi waciarwo o uguo muthenya ucio gutiare mundu wa gutinia rurira thikiriria hau waciarwo o uguo riu ni hindi ndoka uhoro-ini mundu wa Ngai ndungata ya Ngui makumbi ni hindi turi uhoro-ini niguo riu ni hindi turi uhoro-ini ati gutiare mundu wa gutinia rurira niguo muthikiriria rori atiriri gutinia rurira ruru ari mukonyori ni kuga atia ni kuga o riria mwana aciarwo ri ni abataraga ithe na nyina makamwiraga atiriri weri wi murathime weri
ni ugathie hanene niguo we no wike maundu manene twi hamwe ku ni mwana maratinia ki rurira uguo tondu no korwo guka we ri ari muthini wa Kangoya niguo guka wa mwana uriku ciowe wa mwana uriku na nakuu mbere kundu kuu no korwo na gate gutiari no twi hamwe ni thina uria wariku riu uyu wa muciara ri no nginya ombe mwana uyu amombe undu ungi wewe wa gwika manene niro rareka atia ni turanyitana taruta thie hangi wigue hate ikuruka hau kianda ikuruka hau kianda Ezekieli 16 tugukinyetie mahali wena gutire mundu wa okay tutinarikia mahali wena ningi waciarwo oguo muthenya ucio gutiare mundu wa gutinia rurira kana wa guguthambia na mai ona kinya hau gutiare mundu wa gugutinia rurira kana wa guthambia na mai uthere niguo number 1 aciari aingi ni magwite kigeranio niguo tondu waciara mwana ahitio kamwitania na ng'ombe riu iyo ni ng'ombe igakorwo cukuru igathie kihiko-ini ikanjia guthukuma na ni wira wa ng'ombe ni kuria mahuti ikaruta iria uguo ungikona mwana waku he kiundu areka gitaramenyeka ni kiana kuri ni ng'ombe ria wamwikirire haha guthambia ri ni mwana uyu kumumba ciugo nicio ithambagia mundu ati makumbi ngakwiraga atiriri we makumbi ona angikorwo waumire family tehotete ri we ni ukehota riu ni guthambia ramuthambia uguo mwana uyu ndaiguirirwo tha aca tiri wa gwake wari na manai undu nyina na ithe ari Muamori nyina ari Muhiti no ihinda rira mwana uyu ohokagwo nyina ohokagwo hatiari mundu wa kurenga ki rurira agwetere kana gakacigo njega ugikuyu-ini ri kana kaciarwo ri kareke kurira ona gakunyagwo ona gakaguthwo nigetha kangiaga kurira ni mamenyaga gaka gathire network ni turanyitana uguo ri he kaundu kana gekagwo nigetha riri maene mukoraga na ndukere mundu ndugaikie we nigegukua netwanyitana uguo ri ngwendaga kuga atiriri mundu wa Ngai kana gaka ri hatiari mundu akagweteire ciugo njega uguo ri gakorire kundu kang'atheirio kundu karegetwo kundu kana gaka gatamukiritwo tariu ri mwana wa mbere na wa muico ki Bible-ini ni akuragwo hari sadaka arutagirwo ya gukurwo nekuga atia akuragwo ni riri tondu mwana wa irigithathio kari oka ekwambia gukobia maundu ma andu anene hatire mwana angiruta nake hatire mwana angigerekania nake eke ta mwana uguo egwika ta andu anene akora makinyua ni ekunyua akora makienda hiki ni ekwenda hiki tondu mwana uyu wa mbere ri ndanakora ciana ingi erute nacio akora andu agi nikio akuragwo nake mwana wa muico ri kire getumaga akurwo na sadaka ri mwana uyu wa muico nake ri thina wake ni uyu goka gatetereirwo ona mutumia ugarekuo ndina rio niki kiu wagia tutirabangite ugie na ruo guo niki wagia na ihenya uguo ndinayo mwana ucio ni acaba riri kuregwo ni hagia ngarari oka na ihenya niki uguo mwana uyu ri ndanarengwo rurira ndanathambio uguo mwana uyu angiciarwo age kumenya uria Ngai endaga nake niguo age kumenya kuria Ngai amutwaraga age kumenya he ciugo cia ngarari mwana ni agucaba ku rejection kuregwo aige wira ni murege ahike ni murege atuike muhunjia ni murege hari hothe guthie ni murege uguo ndiraria uhoro wa kihumo ati waciarirwo Kanani thoguo ari Muamori maitoguo ari Muhiti na waciarwo ndwarengirwo rurira ona hatiare mundu wa guguthambia nigetha uthere twi hamwe ndirenda kuruta muciari urathikiriria atiriri ciugo iria werirwo ri tariu ithuĩ gĩkũinĩ tũrĩ problem ĩmwe kairĩtu gakinya mĩaka 15 13 17 ri to nginya gĩthũri gĩkiumĩre kambagia kwĩrwo we ũmenyere ndũkarehe nda gũkũ mwana ũcio nĩ nguo mũramũruta twi hamwe mwana ũcio nĩ nguo ũreka atĩa ũramũruta nguo tondũ wa mbere
muhaka giko atoima nakio no amuhaka giko ati umenyerere gukoni kiritangera noki noda riuri ndombe omurute atiriri ndayukaga atia na yukaga ithaririku turiwe kwambia guthie kwimathira kwiyuriria gwetha utaro mwana no amuthukia tondu no amuruta nguo no amumomora twi hamwe andu hari ungira kana gakati mwana wakwa my daughter we ginya generation yaku ni nene muno we ginya rucio rwaku ni runene muno we hari ugathi ni ugatherema we nduri wa kuhika narua we wa gwibanga uhike miaka iri yagirire no ni mwana urekira nguo ni uramuthambia uguo thiine wake ni uramwikira gwiciria atiriri haya uguo ndibatie gutengera uguo nyambe thome to no mbara murathira uguo mwana ni etikitie ciugo cia nyina na ithe gukira andu othe riria wera mwana maundu mega akore maundu moru ni areganaga namo to ni ndio maundu me uguo kana gaka karetwo Jerusalem ri gaka gatia thambirio ni kurumwo ni kuro we wituhu tathoma hau igwe gati ana tugukinyete riri kana wago guthambia na mai uthere wago kuhaka cumbi kana wago kuhumba nguo riu ri cumbi ni mucamo mwana ndari mucamo tanjira uhikie kairitu gatari mucamo brother uhikie mundu tari mucamo nake mundu uyu wina mucamo ri ahikire mundu tari mucamo riu ici ni nyumba igiri kihumo ni thome wanyu ri wambiriirio no thome wanyu ri wari wao uri wambiriirie thome wanyu ri ni arongoririe Ngai ni acaririe Ngai ni endire Ngai ni arutire Ngai igongona angikorwo arutire igongona ri andumari uri wambiriirie thome agita muganga metagwo tahikithia angikorwo cugwa ambiriirio na gutahikithio ri thogu ambiriirio na gutahikithio ri riu we ona ungihonokorege gwaka kigongona ni uguthina tondu thome ucio ri irathimo ni ciekerirwo nduma turi hamwe uguo mucamo uyu waigua ni uragia haha ri mucamo ni cama wa ugai turi hamwe another thing riria ureha mwana ciugo njega ri kana riria muthikiriria kana mwiroreri witu wa Giko TV urerwo ciugo njega ri hindi yo ni mucamo urekirwo haria ugathie ni ukafauru taru ni baba njirire atiriri muriu we ni ugakorwo i mundu munene umuthi niguo menya ciugo icio ria ciugaga ona kungiuka koma iriku muciari ni ugire ati muriu ni ugakorwo i mundu ki na kinjira ko njajiriria ati na ndirikanaga anjiririe toka haha raici wiki hi ndungenyita ndaigua na njira na athuri haha ni wega we gwita kihi giaku mwarie thaici wiki hi ndungimenya no ndenda gukwira ati ukuite maundu maya maundu ni meri ukorwo gakorwo i munabii kana muteti uguo ni ugathamaka kana uhunjie thiria kihunjirie muthieri cio ndathathimire ni akurathimire anjirie maundu ni maya ukorwo i munabii kana ugakorwo i muteti turi hamwe no riu nie ndiagituikire muteti nie ndatuikire munabii na ngituika mundu wa Ngai no wa mbere ni anjikira nguo haria njugire haria ha guthambio na cumbi na gwikirwo ki ati nduonire mundu wa gwikira ki riria urarathira mwana riria urarathira rucio rwaku ni nguo urekira riria uroiga nie ona kana korona uwe rokire biashara ni irathukire haria korona eguthirira biashara yakwa ikarugama nginya andu metikie Ngai mwena wakwa ni nguo ureikira no riria uroiga atiriri riu nie ndiramenya riu nie ndituhu riu ni ndatuika bure riu nie ndoneka ona ndikaba gukua ona hatire bata wa gutura na thina uyu brother my sister ni nguo ureka atia ureruta twi hamwe uguo ri mwana uyu ri muciari handu ha kumwikira nguo ri ni kumuthinikania hau kianda hakoiga atia hau kianda mweri wa gatano ukaiga atiriri gutire mundu wa kuiguiriire tha agwike undu ona umwe wa macio muthenya ucio waciarirwo wateanirio na kuu githaka-ini tondu ni wageirwo kiene tarora gutire mundu ona umwe wa kuiguirire ki tha gutire mundu no mwe wonire ni wega gwike maundu mamwe mega ma macio ati we ni kumeno wamenirwo ugeteanio na ku ona gutire ritho ria kuiguirire ki uguo mwana wa ciaro ni aciari matari batana ciana mwana wa ciaro ni aciari mena bitterness mwana wa ciaro ni aciari
aciari mahurekete aciari maremetwo ni muturire aciari maraigua atiri muturire ri nduri bata twi hamwe ungiciara kana utari mukenu na niho njiraga andu aria manyua njohi na uthikiririe tafadhali riri uraciara kana we muriu umenye mundu ariagwo mwiri wothe ni wega kumenya mundu ariagwo kundu guothe uratuguga uguo ri uguo ri umenya nginya mbegu iratuguga ati riria wathie haria ukurehe ukamurehi riu kana gaka ngicoka kage kurutirwo igongona kanitha-ini haria gakoheirwo gakoria iha kamureirwo Noigo mundu wa Ngai uguo ri mwana ni aramata atiriri aciarirwo ha niguo ithaa riu eguciaragwo ri ni maundu mariku maumaho ni miario iriku ikwaritio twi hamwe tondu mundu aiko getete muthuri ageta muthuri takataka ri wewe muthuri wanako takataka eno uguo ni takataka na mbegu takataka uguo na mbegu no ki no takataka aiko mundu agetete mutumia takataka bure hiri matumbi mari ari kira me ukuigira ni bure niguo uguo mego guciarira ki bure twi hamwe uguo ri ndenda kuruta andu atiriri ona thina uria andu marona bururi-ini uyu ona maundu maria matukorete heane unabii hanini mundu wa Ngai njoke topic-ini unabii uhana atiriri coronavirus ri yari kuo ungithoma Jeremia 2 muhari wa 22 ona nduguthoma Jeremia 2 mwiroreri ne kwandika Jeremia 2 muhari wa 22 iroiga atiriri ati ona mungithamba na thabuni muingi na maai maingi nigetha muthere no ndirona mehia manyu uguo ri Aisraeli kwi hindi mehitie ri wihia wa refu iria twihitie ona kodie to yari coronavirus ri ni gwithamba methambaga ndikamanyite ungiona saitana uga guo ri uruge ninge Jeremia 16 wambie mwe iroiga atiriri mundu arikuaga ndaoboreco arithikagwo ni andu wao ni uranyita ona uhiki ni andu matigathie niguo kuri umuthi niguo uguo ti thirikari iragiria ni urathi the ngima ni urathi uguo maundu maya hari marakora Israeli ri kana matukorete ri ni makorire Israeli uhoro uyu wikikite ri ni wikikite ki hindi ya Israeli ni wehia witu unabii ukoragwo hana ati mundu wa Ngai tuti andu unabii hanini unabii wigagwo thito mwathi mwerira ri unabii ucokagio thito ya Ngai to kiugo gitingitarwo giki thi tathirite gitingia kuhuthika mungihia ri hana unabii waigirwo thito niguo giragwo andu makaneo undu uyu ri ni wacomoreirwo Israeli wa corona makineo merira ri ukiigwo nginya andu aria makehia mahanane nao mehia mahanane tondu ri twaria mamundu wa Ngai twakinya handu nginya andu manjia kuga atiriri kaba kugura mutumia etagwo Samatha kinyamo gia thitima kai Ngai tu ombete mutumia ni ndu wa mundu rume niwe mundu akinya kugura muthuri na kuria uhoro wambiriirie ri nikuo kiboko giakire ate kiambirie nikuo kiboko kiambirie uguo kwendera kuga atiriri unabii wiho ni tondu wa kumenya meciria ma Ngai hau ni tomba tuma ya topic na tuma ni riri nigetha andu mamenye atiriri ungikona andu matarenda kwiririra Ngai aciari angikorwo muciari ndonire ciana kuigua Ngai muhunjia kuga mwirirei ni wira niguo tondu riri thome ucio ri gutiari mundu wari na matu watigire matu ma kuigua Ngai uguo gutia hingurirwo murango wa kuigua Ngai twi hamwe nikio no ngira andu twirire itucokerere Ngai ri mamucokerera hwaini ucio mageko maundu tondu riri kihumo kiu ri gutiari na murango wa kuigua Ngai twi hamwe uguo nikio rona andu marero gucokerera Ngai ni ekumuigua andu makoiga ni tuhoete muno na matihoete ona rĩrĩa nĩ tũhoete ri ndahoete coronavirus nĩ ngwĩra andũ mathi na mbere kũiga ũtheru tondu wethamba moko ndũngĩnyitwo Israeli methambaga moko Jehova akiona matiranyitwo nĩ mũrimũ na kĩarĩ kĩbo kwendaga kũmagũtha akiona methamba matiranyitwo nĩguo na nĩ yendaga manyitwo nĩguo nĩgetha merire twĩ hamwe no rĩu akiona matiranyitwo nĩguo tondũ nĩ metha ũguo gwĩthamba nĩ kwega
twe hamwe no akimera atiriri ona mwethamba mehia manyu no ndiramona twithambe ngoro na mwiri niguo niraheana unabii nigetha Ngai atuninire corona na nguhe mwihoko no tukire rucini rumwe corona igiuka ri Ngai ni amenyire corona igithira ri Ngai no kumeingata muthenya uria yokire ni oi muthenya uria ingithira ni oi uguo arabatara andu moke haria mamwire ati Jehova we ni uturaga tene na tene na gutikage ungi na gutikoneka ungi ni twatiga mihianano twacoka hariwe na to twacoka hariwe igituhonie na ngagoca Ngai bururi wa Kenya ni kigongona kiau uguo coronavirus Kenya ndingitherema ta mabũrũri marĩa mangĩ tondũ ndungata ciothe rĩu ũguo na muona mũtaratuona makanitha-inĩ ona mwarĩa sadaka na icunjĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ahunjia othe arĩa thingu na theru me mahoya-inĩ ũguo corona rĩ ĩtegetwo gutegwo ĩrageria gũtegũka ĩkaremwo ĩkageria gũtegũka ĩteng'ere ĩkaremwo no nĩ atĩrĩrĩ Jehova no tũkĩre rũcinĩ rumwe tũkore Kenya gũtirĩ kĩ na rĩu corona yahĩtũka rĩ nĩ ũrathi ũrĩkũ ũngĩ ũgũka nigetha andu mehoke Ngai corona to ni kuhituka ri urathi no ungi no uguka either twakorwo turi atheru tukuheo kirathimo niguo twakorwo turi ega Ngai ageraga unabii wa andu aria matuikega Bible-ini akamane mwathuka akagira akamune ngwendaga kuga atiriri mwana uyu ri kiria kiratuma mwana uyu wagerere mathina-ini maya ri ti muthambie ti muhake cumbi riu ningi tuona ona nguo ndanekirwo ni kuga atiriri ndonirio ritwa ria Jehova niguo uteithio wake uguo ri Jehova aramutumanira niki aramwira atiri mwana uyu thina waku ona tiwe tondu we akihoire Ngai amathire Ngai ehingire arireire Ngai taru nona mundu family yao thina wa ihiko ona ngihinga thikũ thate kihiko gitimoiguaga twi hamwe tondu riri angikorwo nyina ndahikire ri kairetu gaka ri kariko kena hinya tegoke kahituke nyina mwana uyu no yakire ta Jakubu korwo tuma na ihinda ri hana thine wa Jakubu thine wa kiambiriria 35 ukithoma hau ri Jakubu ri aroima kwa Labani akamba oka agacemania na mundu gwitwo Esau agakiruta iheo ciake ndanagira na ndukariganirwo ekuria kwa Labani endaga Resho akeneo utuku haria okereire ri akorire muhikire ndinake haha ona ritho ndari na rimwe akiuria kae urakijenania niki tondu kihumo kiao kiari gia gucenjanirio Ibrahimu no wari guka wa Jakubu na guka wa Jakubu ri mandiko maroiga atiriri mundu gwitwo Sara akinengera Ibrahimu kaire tuga gwitwo Hagai no ne cenjanirio njiarira mwana nake Jakubu ri ayeta Ibrahimu guka ni athie kwa Labani na to ni athie kwa Labani ri nake akwendaga Resho ni aneorea arikia kuneorea okira akora mena rea na rea yake komina nake gia ndari akiuga nie ngwendaga Resho akirwo miaka ingi mugwanja riu kunu kuhinyiririo mwiroreri maundu maria urageria gwika makarema ri itagwo miaka mugwanja na miaka mugwanja wina thina brother ti minini ungigicoka unine mugwanja ningi wongererwe 14 o thina undu ucio ni muritu nikio mundu wothe no kurira ararira ni miaka yongere tondu wa kihumo uguo ri agacoka Resho ri ni akugia mwana akera Jakubu atiriri kaire tugaga kawira ri yagwetwo Bilihoya Biliha kagia ndani ucio ni atumigana atatu Rea nake agakinya handu agaciara ikahana ta irenda guthira nake akoya kairetu gake akanengera Jakubu acio ni igana ana Jamba uma kwa Labani ena atumia igana ana haria riu kiambiriria 35 ri araka kigongona Jehova akamuria witagwo Jakubu ndugucaga gwetwo Jakubu wi murathi hau niho kurenga ki rĩrĩa ũnengeretwo mũnabii waku na mũthĩnjĩri Ngai
nowe ũngĩrutĩra igongona arie mĩario ya gũkũrenga kuma kwanyu nĩgetha ũtonge ta andũ arĩa angĩ na ũthereme ta andũ arĩa angĩ na nĩkĩo twĩna athĩnjĩri Ngai kwĩna andũ a Ngai matigari ũguo ũngĩhonoka makũmbĩ pilot wage kũruta igongona rĩa gwĩkũra ona ũrĩ mũhonoki nĩ ũgũthĩna nĩguo tatigia ndagĩka ithatũ mũtungatĩri nĩcio ndĩrenda ũhũmũke hanini nĩgetha ngorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri cigana ũna mũndũ gwĩtwo Kathĩnji kũrĩa mwena wa Kandara Mũrang'a aiga nĩ arathimwo nĩ kĩhunjio kĩa mũtungatĩri mũno mũndũ gwĩtwo Pastor John nake Rũirũ nake mũndũ gwĩtwo Bishop John Kamau wa Diamond akĩnjĩra mĩtambo-inĩ Miriam Mahũa kũrĩa Cukari Ani Ndegwa nake akaiga mĩtambo-inĩ mũno Kamau Kĩmani wa kũrĩa Rũirũ Prison onake mĩtambo-inĩ David N Mwai kuma Kangemi na Jane wa Ndong'o onake mĩtambo-inĩ na aingĩ mũno me mĩtambo-inĩ timu makũmbĩ pilot me mĩtambo-inĩ Maria Thereja Dennis Mereti kũrĩa Egerton Joro Egerton asante sana Kagumu ga Tuktuk na mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ gũkũ wa Maragwa Esther Thathi na Coco wa Twana na Mbũrũ Matigari gatagatĩ-inĩ ka angĩ aingĩ mũno maratũrũmĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo nginya Maria Thereja akandĩka hau Ezekiel 16 koguo aratwara naingĩ wega mũno thengiũ mũno mũtungatĩri ũhoro ũyũ nĩ wagĩrĩire no rĩu ona ndagĩka tũtiramenya igĩthira no ndagĩka citũ rĩu itigarĩte o nini cia gũtiriha ũgũtiriha na kiugo kĩu ngũtiriha na kuga atĩrĩrĩ wona wahonoka-rĩ ndungata yaku-rĩ thiĩ harĩ we mũmenyithie kana tuĩria kwanyu nĩ maũndũ marĩkũ maremaga maũndũ macio nĩ mokũnina mau maremaga niĩ ndiaciarirwo bamĩrĩ ya indo nĩ kũmenya ndamenyire kĩhumo gitũ no tũimwo indo ngĩbanga na Ngai nona toguo andũ a Ngai matarĩ kanitha-inĩ nĩ marutĩre o mũndũ nĩ arutĩre mũhunjia wake kĩ sadaka icunjĩ cia 10 tondũ Malaki 3 ũngĩikũrũka hau-rĩ ĩroiga mũrĩ arume bũrũri ũyũ tũrĩahũre na kĩboko tũtiramenya twĩkĩte Ngai atĩa thĩ ng'ima andũ mangĩcoka matige Ngai na maruta mao rĩu nĩ hĩndĩ Jehova angĩrakara nĩguo ũguo andũ arĩa maratwĩrorera-rĩ matigatige Ngai na indo ciao na mũndũ athome Malaki 3 arĩkie yothe ethire ũigue Isiraeli mahũrwo na mĩrimũ kana mathĩna-rĩ nĩ maregire na irio maruta mao Jehova akiuga mũrĩ arume na nĩgetha Jehova uge tũrĩ arathime-rĩ andũ a Ngai mũtikaie Ngai sadaka wa mũico ũyũ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ wona watuiria kĩhumo kĩanyu ũgĩtorie gũtirĩ kĩndũ ũtakagĩa amen tũririkanie kanitha harĩa ũrĩ no gwĩtũhingĩre na mahoya kanitha witũ wĩ Kayole na njuge Kayole na igĩrĩ he Kayole ya Naivasha na he Kayole ya Nairobi ndĩraria ũhoro wa Kayole ya Nairobi tũcauria na wĩingĩre gacĩra kau ga thĩiniĩ tũgũthiĩ Kayole 1 primary nĩ ũkora kanitha witũ mũnene wĩ hau Jesus Healing Christian Church na ũngĩigua niĩ nĩ njugaga namba ĩno ngũkũhe ũngĩigua ona no ũhe mũgate-rĩ hatirĩ na thĩna ũngĩhe mũgate o tũtikĩrĩ kanitha-inĩ ona ndoima handi agĩkora acirika ũngĩigua nĩ ũkũhe kombe kĩa maĩ-rĩ ti mahĩtia kũhera namba ĩyo namba yakwa nĩ 0724 860 244 ngũcokerwo rĩngĩ 0724 860 244 ndakwendithĩria ũndũ mwega watuĩria maũndũ makwanyu Ngai akũhe kĩrathimo amen thengiũ mũno na tũcokerie ngatho atungatĩri arĩa othe matwĩrorera nĩ tũĩ kwĩna atungatĩri megũtwĩroragĩra kana maratwĩrorera Bishop Jeremia wa Werũ wa kanitha wa Church of the Lord thengiũ mũno na ũngeithĩrie kanitha wa Church of the Lord onake nĩ harĩirie rĩu akorwo agĩthiĩ online nĩgetha ahunjirie andũ ake no mũgeithie nĩ kũmũgeithia mũno ona nĩ amũkĩra ngeithi icio tondũ nĩ aratwĩrorera we kanitha-inĩ kwa ihinda rĩrĩ kũrĩa Church of the Lord na rĩu ngwenda tũkorwo tũgĩtiriha na mahoya tũkindĩre ũndũ ũcio tondũ kĩũndũ kĩu-rĩ mũndũ wa kawaida ndangĩkĩhota gũtinia rũrĩra-rĩ mũndũ wa kawaida arabatara maguta ma Ngai ona kwĩ mũndũ ũraigua nĩ mahe rũrĩra rũtarĩ rwatinio no ũmĩrĩru ũcio wa gũthiĩ kwĩra ndungata ya Ngai kana kũmenya harĩa kũgĩra ũteithio ndarĩ naguo nĩtũĩ nĩ megũkũhũrĩra thimũ no rĩ atĩrĩrĩ reke tũhoye nĩgetha onao-rĩ magĩe na ũmĩrĩru wa kũbĩci ndungata ya Ngai reke tũhoye Jehova Ngai ithe witũ wombire thĩ ũkĩũmba igũrũ we ũtũraga kiugo gĩaku nĩ ona ningĩ ameni nĩ ngwenda kwaria hinya ũrĩa wĩ naguo Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu hinya waku nĩguo tuaga
ndira hinya waku niguo tugaga irumi hinya waku niguo hinguraga mirango na hinya waku noguo hingaga mirango ria miuru ndigakore mundu mwiroreri wa Gikuyu TV ni kwenda kumurathima angikorwo thina uria aragerera ni wa ithe kana wa nyina kana wa gukawe kana wa guka wa guka kana wa cucu wa cucu ndaria rurira ruru rengeke na riu ndatangathira mwiroreri uyu kiria ari atuike ni egutwika hari ari akorwo ni egukorwo ndarekereria maguta ma kirathimo thiine wa ritwa ria Jesu na ndoiga uyu uremetwo ni kihiko ni gikuhotekeka uyu uremetwo ni thabari ni kuhotekeka Ngai ngirigano ni kuhoera aria marwarite aria meitandaine ndu wa coronavirus ndatuma kiugo kiohonio marohona mahindi mao marohona nyama ciao marogia na rucio ringi ndatangatha mirimo yothe honio na undu wa ritwa ria Jesu Kristo ni kwenda kuhoera bururi uyu ririkana muthamaki witu Uhuru Kenyatta wa Muigai ni kwenda kumurathima ndahoya meciria make ona ngoro yake wega waku muigane kaunti ciothe ari othe ndorere ciothe cibururi uyu ni ndarekereria kirathimo ndoiga kigongona kia Jehova kiariririe Kenya kigongona kia Jehova gitetere Kenya kigongona kia Jehova kirwire bururi wa Kenya bururi one waku mwathani reke kigongona giaku githamake thiine wa ritwa ria Jesu na aria mahonokete ndameteria hinya wa kurugama matigucoka na thutha onoko matirathie kanitha ndameteria hinya wa kurugama nginya mwisho nindahoera mwathani ceceni ino ya Gikuyu TV haria mari makinye haria mendaga guthie haria monete ndarekeria maguta mau marokinya ho ririkana na makombe pilot ona kena kwenda gwake ona kwiririria gwake ona kuhoya gwake mwathani murathime nigukuonera kamweke gaka thiine wa Jesu Kristo twahoya ona ninge gwitikia Amen. Amen. Thank you muno mutungatiri wa igana namba ni 0724 namba ni 0724 860 244 jokere origi 0724 860 244 na mundu wa Ngai we mushirika oranyona tuma ikombe kia mai thank you muno mutungatiri Ngai akurathime na we no gubatie gukomo ngano na ndaigua we no gubatie wala Ngai arathondekire kamweke kau ni tondu kiugo kiu ni gia kirathimo neguo muturoreri makirie ihinda ri amen Ngai akurathime na kangikoneka no ndigwita thank you muno thank you muturoreri ithe wa twirorera Ngai arokurathima ni tondu wa gwitikira gutwirorera ni kumira ndenda kumira riu ugie na kiumia kiega na ndugathi handu ni tondu thutha uyu Joseph Valencia ni aroka na nyimbo cia kwaya tugacoka gucemania nawe gukurikira ucio handa thaa 4 nginya thaa 6 o kwa Gikuyu TV bururi wa Mugikuyu andu ni Hassan Park mu Kenya na Ibrahim Mushiri gwendithĩrie Sunday ya kirathimo bye bye tukwendete thank you